na nĩ ũndũ wa friction ĩrĩa ĩkuo atĩ no hinga mũingĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa BBI nĩ twagĩrĩirwo kwamba kũrũgamia BBI ya mwena wa Meru. Nĩ ũrona tarĩ ikinya rĩega nĩgetha andũ makorwo macokanĩrĩra. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Reke twambie na ũcio. Tucoke harĩa marĩa mangĩ tũgũtigĩrĩire. Wa mbere tuge atĩrĩrĩ, bwana Njogu reke tũtige o ũhinga ũcio rero nĩ ũtiganu naguo. Tuge Kenya nĩ bũrũri na no mũhaka ũthiĩ na mbere. Ũhoro wa BBI ya launchirwo thutha wa handshake ĩrĩa yekĩkire March 2018. Hakuhĩ mwaka mũgima rĩu haha tũrĩ. Koguo kuga atĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere atĩ rĩu mambe marũgame ti tondũ nĩ ũreciririe rĩu nĩ ũrenda gũka thĩinĩ wa BBI nĩgetha mawoni magĩtio ona amwe matiendaga gũthiĩ tondũ mambirie kũhũrana nayo o ya launchwo. Njogu ngwenda gũkwĩra thĩinĩ wa bũrũri ka kinya thĩinĩ wa ũteti. Na no nyende gũkũririkania niĩ na niĩ ngũhe kinya example yakwa kĩũmbe. Thĩinĩ wa 2014 ndagĩire na mũtino wa barabara. Na ngĩikara ndĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ makĩria ma mĩeri 6. Hingo ndĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ kũrĩa waiguaga mũteti agathiĩ kũrĩa Mathĩra akauga nĩ mũrakĩona nĩ mwathurire mũndũ na nĩ mũkĩmuonaga. Ndiĩ kana nĩ wanyita atĩ bũrũri na ũteti nĩ ũgũthiĩ na mbere either wĩho kana ndũrĩ ho. Na unfortunately ona arĩa metĩtwo wĩtagwo ona mathiko-inĩ maku harĩ mũndũ ũgoka kũ launch campaign yake kuo. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ atĩ bũrũri ndũngĩarũgamire weterere acio rĩu marauga atĩ ũtĩrio mũcemanio nĩ ũgũthiĩ na mbere. Nĩ meke ũguo nĩ meke ĩrĩa ĩtagwo burning the night oil. Maikare thĩ na karamu na karatathi mathondeke mawoni mao na mete arata ao ma consolidate na ma make sure harĩa mawoni maraigĩrĩrwo rĩ ona macio nĩ makinya. Kwĩna thĩna. Ũguo no ũguo tũngiuga atĩrĩrĩ atĩ mawoni na reke ngwĩre ũhoro wa hinga ndũngĩrehe ngayũkanio ũcoke uge atĩ rĩu nĩ mũrona kwĩna ngayũkano mũno. Aca kũhana atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda gũkũrĩa kaũndũ nĩgetha ũthiĩ na mbere. Wauga ũhoro wa nũ ũrauga mũcemanio ũrũgamio Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa mũmbunge wa kũrĩa Kikuyu na arario on behalf ya andũ a Kikuyu. Werũ ndiũ nĩ mũmbunge waku ndiũ arario on behalf ya ũhoro wa BBI. Reke athiĩ na mbere. Njugire kahiga gakũrũ gatihĩtũkagwo nĩ maĩ. Kahiga gakũrũ karĩkũ? Ũhoro wa reke ngwĩre BBI ĩkwario tu nĩ mũndũ wothe atĩ rĩu Senator Kĩnyua arathia on behalf. Rĩu andũ acio represent kũu kĩamariga ũrenda kĩamariga ĩrutwo thĩinĩ wa mbunge ndĩngĩragĩkĩirwo mbunge-inĩ. Exactly. Na rĩu ona mawĩra mahĩtithia bũrũri. Rĩu mindset ta rĩu ya Senator na nĩ very unfortunate. Rĩu ona rĩu nĩkĩo ũraigua tũkĩnegena. Na twacoka ona gũkũhĩngĩca waruta reri-inĩ ya maũndũ marĩa tũraria. Ũhoro waku ũrĩa ndĩra-represent rĩ na reke ngwĩre mheshimiwa ona ũmũthĩ ũkũngĩtia andũ mena experience ya gũkorwo mbunge ndingĩkorwo ndĩ mbere yaku mĩaka ĩyo na ĩrĩ na nuthu rĩu ndakwĩra ũhoro wa Icũng'wa rĩu tũraria ũhoro waku ndakwĩra ũhoro wa Icũng'wa ndio ũhoro wakwa ndakwĩra ũhoro wa Icũng'wa ũcio rĩu nĩgetha ũtua atĩ no ningĩ ona mwagĩrĩire kwaria Senator rĩ ona kũngĩũrio rĩ tũraria ũhoro wa Kenya ya kĩrĩa ya senators na abunge nĩ andũ othe na reke ngwĩre nĩ yao kinyao na ũrĩ mwĩke ũguo wega mũno mheshimiwa thĩinĩ wa maũndũ maya mũraigua magĩ propose thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno yothe rĩ kũrĩ mamwe magĩrĩire gũkorwo magĩkĩrwo bunge kũrĩ mamwe magĩrĩire gwĩkĩrwo senate kũrĩ mamwe magĩrĩire gũkorwo magĩkĩrwo county assembly mu make sure ona mbere ya gweterera gũkagĩa na referendum atĩ gũtuĩke maũndũ macio atĩ nĩ mekĩrwo BBI nĩ mekwo mwanjie bills na maũndũ macani kahũa iria maũndũ macio mothe matiranithia atĩ mekĩrwo BBI-inĩ mũrĩ kuo mũrũgamĩrĩre na mũtiambĩte kũrũgamio wĩra atĩ nĩgetha twambe tũrute wĩra wa BBI nĩgetha tondũ ndona mathaa nĩ matũhanyũkĩtie mũno rĩ harĩ kaũndũ kangĩ nako kareyumĩria thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wothe wa BBI nĩ ũhoro atĩ kũrĩ mawoni bado marathiĩ na mbere kũrutwo nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya BBI area technical ona Musalia nĩtũronire athiĩ na mbere nĩtũronire Kalonzo ona nĩnguonaga kũrĩa angĩ magakorwo magĩtwara mawoni mao mũthenya wa rũciũ na kũrĩ na mĩcemanio ĩno nake Raila nĩaramũkĩra memorandum mwena ũyũ ũngĩ itakĩo kana aramũkĩra atwarĩre aje harathiĩ atĩa ndeto ĩyo kana nĩ gũkorwo ta tũkoneka ta twĩna ndeto igĩrĩ parallel ũhoro-inĩ wĩgiĩ BBI anga nĩjagĩrĩire gũcokia hau njuge kwĩna kamĩtĩ ĩrĩa yathurirwo o kĩambĩrĩria no ririkane ũhoro ũyũ nĩ initiative
ya kucokaniriria bururi na kuiguithania kutua kindu kimwe na uria kwiragwo ati niri murugirwe ino niri nene nyungu ino ihagiritwo ni andu aya Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Raila Odinga ari principal president ni busy na maundu maria mangi ma bururi na nikio ndireraona aya aiko president ndarathi micemano ya BBI nigetha atwarithie bururi na mbere ri ona inyu mutikegwatie BBI mwika maundu maria mwagire uko mugika muri bunge-ini iriku no njokie kiuria giaku njuge ati maundu mothe maracokaniririo na memorandum iria iroka even from the regions irathie hari committee area ya expert riu ya nigetha maundu macio makoretwo kuri mundu guku akiuga tuthie east uria ungi akauga tuthie west na aikono mwaka tuthie hamwe ta mundu iraro ya gatwarira angikorwo turathie hamwe na maundu mamwe kinya makorwo mari symbolic uyu niwe principal umwe wao wa BBI na kinya andu a technical team mari oku memorandum iyo ri it is a document that is for the region owned and signed in process in edietogoretio ni magavana through area public participation yao koguo ndiri out of context na iri within nyamwira ita terms of reference ya committee ino irathondeka maundu maya koguo ri reke tutige ati kaundu kamwe kagwetwo riu ati orekina niwe urahunjirio Saturday yothe niwe wahunjirio Saturday yothe niwe wahunjirio umuthi wothe ati riu tondu andu nimona ha kwihocia na ngauga ati nona no konio marakimutumite tondu matirae na agenda ri magie tungika kiria no tuge thina munene uria uragumira BBI especially kuri gitaru gia Central Kenya ni turathie Meru muthenya wa Juma ni ati ithue unlike icigo iria ingi ithue BBI itu niranyitana na 2022 ugakora tungeheria 2022 turore like gikuyu BBI no tukorwo twina mugambo mwe na mugambo munene he mundu wa henaniria ati no Central Kenya ugakora na githurano kuria kungi gutigakorwo Sade na made na giria ringi riothe akoragwo agetha kamweke ga guthii kou gutuhiuria na gutugayukania na nikio raigua ati Kenyua Mheshimiwa haha ati mauma na mucemanio Pan Africa no uri ungi uri kuria kungi reke tuge ngayukano ici na tukuhoya Ngai muno tucokanirire reke ndicokerie tondu ndikirio haha ndiaragwa kuria nyuma na mucemanio ndio haha njuge undu wa mbere ni atiriri thina uyu uraigua akiuga weru ri ndu ni wega kwaragia ma tondu Biblia yugaga ni kaboaria ma nigetha ukagia na mwe wa tene na tene ndaigua kiugo horo wa Sunday andu mathia makahu weru no wambeirie kuonia andu Mount Kenya weru moruraga na mundu ucio ndaigua kigweta no amutwire Mount Kenya yothe ku mathira ku guothe no amutwire ona Uhuru ni macerete nake Mheshimiwa Rais akimutwara ku arikia kumutwara ri nake mundu ungi amutwara tondu ti weru ri nikio riu urona weru ena uru muingi akiugaga uhoro wa 2022 na kiria no kiria kina bata ni giki maoni maitu ri thina uria twinaguo ri ni uyu iria ritu na president areka wega muno na twari haha na ngiuga ngimucokeria ngatho tondu ni augire iria ritu bei ni ekatia uria iria ririguragwo we are very happy uhoro wa macani uhoro wa kahua weru ri na ni auga wega in experience kungira na agree tondu kihoto kiuraga utamugete na muingatu na njuguma ndacokaga no ingikena agikondera kinyire kuria bunge ngore bill ya macani ri haria yakinyirio ni Mheshimiwa weru ri niho ndiratwarithia no hatiri kugira ngiuga ati gutira murute uhoro wa macani mathina macio ni mutungiraria na barabara citu ni ngacokia ngatho tondu ngiuka gwitu Laikipia barabara ya kuma Kinamba guthie Thubiri guthie Rumuruti ndiagerekaga igiako ni thirikari ino ya Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta barabara ya kuma handu ha gwitwo Mucunguyu ikuke handu ha gwitwo Karandi uthie Mutanga umire handu ha gwitwo Junction ni ekirirwo rami ni president riu ri tugikinya na tugacokia ngatho no tukoria tiriri no twende bara ya kuma na nyukie thie Mutara nginya Rumuruti ikirwo rami kuri uguo ri weru akauga ni baba njuru ati na tutiagire mundu ndabatire kuri uguo nikio raigua akiuga atiriri ati hi ni kuri andu marauga bathi ni thiete agethiete naku kuria na ungiria umuthi mundu angikuheirio ri umuthi ri ithe ndugucokia ngatho rucio wahuta ri ungimuria ni uru ni kuri maundu mamwe magire uko makirwo na nikio aigua nginya tukiaria horo wa Ngigi ararehe ndeto nyingi na Ngigi ni irarira andu migunda tondu ni horo wa ma na gutire mundu utarona ona ungikota kuona ri ni ukuhutia uyu kwina Ngigi nginya itumu ni gikuti kwina Ngigi guku koguo ri kiria turenda bururi-ini uyu ni andu makaragia ma na uhoro karagio uria kuri tari muthenya wa umuthi micemanio ndiraigua kiuga na ni uretana riu agakunjita akauga ndinathi na ndananjira mucemanio ucio wake arauga ndio Pan Africa
weru wanjita ni haria harariririo uhoro wa urumwe witu ndikoragwo ho tondu wina thina ndinaguo na wina thina ndinaguo weru wathie Kiamariga ya kuria Karatina ni ukora Kiamariga ya kuria Laikipia andu agwitu nio maumire maruka Laikipia gini no riu ri tukiuga thina ri tukiuga uhoro wa gwitu ri mutirenda tuge nikio tanjita tondu areta andu a Mount Kenya mundu ina ikuru ri akurora naku mundu ira Laikipia ri akurora naku ithu tikarata jagatha ndagitari tutiri nyama-ini tutiri ruwa-ini makinya ni mao tutiga matiratwita twathi kuria Rift Valley ningi ni uru ni tukarigwa atiriri ithuĩ ri kae twarumire u kae twaringĩire irio koiroge koguo kiria turauga ni ati ici iria tukwaria citu cia Laikipia ni horo wa security ni horo wa barabara citu ni horo wa mundu olekina aria agweta horo wa barabara agweta uhoro wa migunda turamenya ni horo wa insecurity henda uturehere na hau tutingiehera kana no mutumire kana atumirwo no hau tutikwaga gucokera na tuge ni arekire mahitia kana kugeria kumubanga ati uria araugire ni araugire uru hau ni tuiguanire na twauga arekire uguo nundu wa giciaca giake bas nyogo ndagitari kagirore iria aishimu ndiramenya he handu akinyaga makirekerwo ene riu makiaria uhoro ucio wa BBI na uria marenda bururi uikare na ni ukuigua thiini ona wa miario ya atongoria itu kwina ngayukano ona thiini wa Gikuyu ni kuonania thiini wa Gikuyu ni kuri Gikuyu kia Mount Kenya na ni kuri Gikuyu kia Laikipia na Naikuru na he kingi gitakorwo gikimenyeka haria kiri kia Nyandarua ikorwo gatagati-ini riu ukarigwa atiriri micemanio hihi ino iretanwo ri na iretanwo ni thiri kana niki ugakora hau hena gathina na tondu andu magire gukorwo makiaria kuria kungi gugitano nimenya nginya mucemanio mukimathai ugitano no wa Mugikuyu ugitano ni gukorwo kwina thiri nyingi muno ugakora hena thina Agikuyu a Naikuru ri ni ame hau na andu magire kumenya wega muno tari ungirwa county ya Naikuru 76% ni Agikuyu itaragirwo ku na gwakinya nginya magagai ma national government Naikuru ndirikanagwo no gwakinya kumira Naikuru niyo ithia gucetwo maundu mothe niko guthiago mahoya ma mbere niko guthia strategy ya mbere to niko ri Afra Stadium urumwe wa bururi ukagira kuma Naikuru no riu ri gwakinya taru BBI ya Naikuru irathio ri ona duka reke njugurie tu mwecimu to ninyumura mwe haria kiaro-ini ninyumura gibangai na ninyu ninyu murabanga ithuĩ ri twetereire kwirwo ni uheirwo ndire kamiti ya we ni urabanga BBI we nawe ni urabanga BBI rufigite we wetereire kwirwo ndirauga atiriri haria ndirabinga hamwe ri ni angikorwo lekina no aheo opportunity ya kwaria maundu macio ti mundu menya uria mundu wakuga na weru ainuke hie kuga no uge tondu gikimenyeka na uria araugire ndurari memorandum na arikia kuga ri muge atiriri na maundu macio cio uga ri na ni njigua maita maingi na wi muira haha njogu mundu arikia kuga ri ukaigwa muteti uria ungiaruga makana mutongoria akauga macio ti maoni maitu macio ni maoni make no haha ri ndanauga wega na wero arari oku oguku thutha no ruhi arahuraga mundu wa gwitu ugwitwo Manji ageria kuga thina uria wiku araugiririo aca ndwari horo wa Moses Kuria yoko ni Moses Kuria uraririo guo yeni ngironire ngwaci gwikira reke mheshimiwa he kahinda aka nigetha njokie maundu maya njuge wa mbere mheshimiwa na tuiguanire maundu maya ma BBI tuiguanire atiriri ithuĩ turi atongoria either rũĩ wa mũnanda ta rĩu ũrĩa ũreciria rĩu atĩ rĩu nĩ ndĩ wa mũnanda nginya ũkorwo ngĩaria kana ũrĩkorwo national organizing kana ũgũkorwo wĩ senator tawe tuiguanire ũndũ ũmwe atĩ andũ aitũ no mwaka marorio direction ĩrĩa yagĩrĩire correct wa kerĩ turirikane atĩ initiative ĩno ya BBI ĩrĩ na principle ĩrĩ mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta na mheshimiwa Raila correct tuiguanire atĩ mawoni maya maroywo magucoka maikarĩrwo nĩ kamĩtĩ ĩno ĩmatue document igacoka ithondekwo ituike kiwatho na niguo twauga ni kayukanio maundu ma bunge mathie bunge ma senate ma county assembly mathie maria maranidi guthie referendum mathie githondekwo tuthie na mbere twi bururi thiini wa Mount Kenya andu aria angi magiciria uhoro wa gicigo riu ta andu aria mari mathai-ini makauga guku nikuo gwitu twigairio handu haria geographically ithi twagire kumenya ati geographical itu ri kiongo gitu biacara-ini citu interest citu niyo geography itu ya interest ya Mugikuyu na mundu uria urathikiriria nigetha tukote kunyitithania mundu uria wi Mount Kenya mundu uria wi coast mundu uria uri kuria Mpeketoni
mundu uria wi kuria ole Guluoni mundu uria wi kuria Turukana aria mathire kinya kuria Rokicha ungithi ni ugukora Gikuyu nigetha andu acio aitu tondu tutikomera ati riu region ya Gikuyu ni acorwo riu yakiria mihaka ya uma Mount Kenya ya kira riu yathi kuria interest citu nicio ciagire kumeko cio ni ciagira document ni riku ukihura biashara ri undu wothe ura safeguard biashara tukimeki sure ni ureka atia ni waigira hau undu urathira 10 gutambaruka gwitu tondu ni twanyihi kudeleirwo ni maundu ri tocio turakondemu wa mu heshimua senator wa kundu gugwitwo Narok ri to make sure ntwagukondemu na ni twa make sure interest citu cia maundu macio ma gutambaruka ri mako on property hard wothe o Kenya no ri katiba-ini yo muthi maundu na ni hodaga gains iria ciothe ciri katiba-ini ri to make sure gutiro na emwe yatuika eroded tucoke tuthie hau turi atiriri andu aria maraga employment ni undu wa kinya wingi wao ri ni anake aitu ni atia tugwika tugikira maundu maya na tukiuga horo utari uria tukinya twina agenda 4 na nditigite na nikio na Mheshimiwa Uhuru no arathi na be na ministers yake kuruta wira o horo wa BBI ugithia na be na ki ati akeheraniria maundu ma rucio na momuthi na nikio igua ndi na kieha muno ngiuria atiriri gutiri hingo kungituika ati andu ati ni heroes ni undu uria mageka rucio no umuthi ri kinya ngiheo docket ndungiruta wira wega no ni urenda tuguthikiririe na tukugire ngemi ati ni uria mugathondeka thirikari gakweri ya magegania miaka iri na nuthu igoka ni urenda riu ati maundu maria meho muthi matikarorwo na turirikane na niguo gwenda Mheshimiwa Kenyua anyite uhoro wa utongoria ri ni ta ihenya ria rita uria riri ria gutiganirwo nie ni ngenaga ndari thiini wa mathira ati ni ndatigire kamuti nginengera mujumbe uria wokire undu angitwarithia na mbere bara iria irathondekwo thiini wa mathira kundu gugwitwo Konyu kuma kuria Gatiki guthii uguo kinya kundu gugwitwo twitaga ria Joni kumira gwa Gitoi kuma handu ha gwitwo Marwa kwa Bato State Lodge kuma handu ha gwitwo Kagoci University gucoka kianda Jambu na guthii Karati na Githijiro na town thiini ni maundu ndatigite ndaceta mundu angienda record icio njogu ndanakwira na nda kunengera thiini wa haha ngauga ati riri koguo ri uhoro ucio wa gutiganira ri njiarwa iria igoka ri tugacirigira bururi uhana atia na niho Mheshimiwa Uhuru akauga ati turarora uhoro wa BBI na miaka igana igoka leke tutindike bururi na tunengerane document ingitongoria bururi uyu ingikona ugaciru ona twina tofauti citu cia gikabira ka cia interest citu kinya cia culture bado no tuko tugicokanira turi kindu kimwe ta bururi na tuko twina uhoro wa guthie na mbere koguo ngirikia njugi ati riri ni wega makiria ona aria maraigua riu ta kahinda gakinyite ndeke twethe tutige gwetha muno thiini wa BBI kana forum iria ciekuo ati kira kingituma ati tuone riu ni twatigana tina tukene muno riu ta nduragire miarite radio ni orekina riu ni miario iria tari yo BBI iria cio ni condemn nigetha we condemn yes but it is not the core ya BBI tugi ati ni twethe kira kiratunyithania makiria kuri kira kiratutigithuka nigetha tu achieve agenda na aspirations cia BBI ikiajio ina ndagika ithatu tu cia kuga uhoro ndagika imwe tu kiugo giaku kia muthia Mheshimiwa Weru ni aria wega okorwo BBI ni ya 100 years miaka iroka tugukorwo tukirora ni wega mu Kenya wothe emutongoria kana aratongorio korwo agiciri horo wa miaka iyo igana rimwe tukwenda twiciri horo wa migunda thiini wa miaka igana rimwe tungirora migunda ino twaragia na uria tari horo wa Kiambu kana Mount Kenya kuhana migunda kugayanio tutigakorwo tukihota kwiheirio no magatanjire gwiciria maundu macio thaici maundu to BBI ati BBI ugo Mheshimiwa uga wega ni wega muno ni atia ruriri njero cia njero cigoka cikahota kwiheirio the big four cikahota kwiheirio ugakorwo na industrialization ugakorwo na mawira ugakorwo na manyumba maundu macio ri ona miaka igana rimwe iroka ri tukamenda BBI yariririo horo cio na bururi ureho kindu kimwe na ni gu supportwo tondu niguo andu othe marenda na niguo mutongoria wa bururi arenda no waigwa miario ire irario ni andu tofauti ri ni marahitithia kioneki kiu koguo thiini wa BBI ni rori mwena ucio na ni gukorwo ina fata munene muno. Thank you. Gutiri mundu urafinga BBI ona ungifinga ungioneka to taramenya niki ureka tondu gutiri kindu na kimwe kiuru maundu maria magwetwo rira twari kuria kundu gugwitwo Bomas of Kenya mari maundu mega mari maundu progressive na ngenda kwira Weru hau ndiretikania nake tondu kioneki na gutiri undu mwega
ta urumwe witu ucio niguo mundu othe angienda tondu kiria kiri bata muno makiria ni urumwe witu andu mangikoma matari hamwe ni thina munene no kiuria ni giki ona tukiaragia uhoro wa maundu igana rimwe miaka magana meri maguka no nginya tumenye atiriri haha turugamite ri haha tuikaire ri andu itu mahana atia tondu woneki wa rucio uthondekagwo ni umuthi waku niguo hotaga guthondeka rucio rwaku koguo haha turiri niho turorania atiriri na otoria mundu araria horo wa region cia kwao ri region ya gwitu ni very clear maundu maria tungienda undu wa mbere tukauga tondu angikoni kuri morari mari na tongimya na muheshimiwa weru ni akugite kuria turi ni gukunderu muno ithui ni ithui tuthia ku ukaigwa kundu ku guothe kuragwetwo ri ithui ni ithui tukorwo tukigwetwo koguo ri nikio turararakwo weru ni maundu ma mundu uyu tondu tungimurekereria athia teritwo ri ni gukoneka ta twetekira koguo nikio ha turacukira muno tondu ithui turaturwo ithui ni ithui twina ikipia ithui ni ithui twina ikuru koguo undu wa mbere tukauga na mpeketoni muno na mpeketoni kuria kungi koguo kiratuma tukondemu mundu uyu nigetha horo ucio ndukoneke ta wathie utaina mundu ra ukondemu na tukauga uu ithui ni tura support ithui na ngiuga ithui turuga ithui andu ala ikipia ithui andu ala ikipia tura support BBI na tukauga na urumwe uyu president arenda andu maikare me kindu kimwe ithui andu ala ikipia ni guthi tukona thina muno tuthi tuikara tuika bira ciothe wakora muturu kana muthamburu ithui othe tukorwo turi andu ala ikipia na ithui kiria turenda ni urumwe rwitu na thayu witu thank you senator ni ukwaritie no ni nguhinga njokeria thikiriria ngatho na erori yetu na tuge rekei tunyitanire tunyite mutongoria wa bururi mbaru akinyanirie kioneki giake kia wira uria wikuo umuthi urarutwo wa gukuria bururi na uria ungi arabanga gugatiga bururi riria agakorwo atari mutongoria witu na hari maundu macio mothe twarikia gucira muthenya wa umuthi ni twa condemn ciugo icio cia mundu gwitwo Olekina na twauga ithui turi agikuyu ona haria hothe turithia na andu aria mararia ruthiomi ruru turaria mbere ya kurwirira region turi ruagirira ideas citu biashara citu gukorwo ati ni twina no tutabaruke o haria hothe tungihota uria wi katiba-ini ya umuthi na rights iria ciothe human rights na also cia right to property right to life maundu macio mothe tumaria twina against yamo thiini wa katiba ya umuthi ni tu ku make sure ni twamarwirira thiini wa Nyeri tugakena muno ati ni tukunyitirwo kindu gigwitwo thaya ni tukunyitwo kindu gigwitwo tetu na mukurwe-ini constituency irende ona Chebukati hakuĩ kuga itigukorwo kuo no BBI ni gutucokeria tondu tukugia na kindu gitagwo one man one vote twarĩkia ũguo one man one shilling thank you muno nä ndeto tå ngä enda kwaria makiria tondå tå koragwo tå getha wagĩrĩru wa bũrũri ona wa rũrĩrĩ na nĩ ngå må cokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkinya na kwaria maũndũ ma bata ona twacokanĩria hapa na pale nĩ tũthiaga tũgakorwo na common stand no ta ũrĩa njokagĩra o Jumatatũ hwainĩ tũkĩrĩkia nĩ atĩ Gĩkũyũ tũkaria na mũgambo ũmwe tũtigetĩkĩra kũgayũkana rĩ ndĩrakwendera ũtukũ mwega niĩ nyumagare tũgacemania rũciũ rũcinĩ no ndirakwĩra we wehere tondũ nĩ ihinda rĩa mohoro rĩu.